Gikuyu nake akiuga ati gucera weru ni kumenya Ngai kunyita ugeni ngi guceria uyu wa maria makihanikite na magakeyumiria itu litiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya umuthi narĩo akĩrĩ nĩ tarĩki 2 mweri arĩ wa Gatumu mwaka wa 2023 arĩ ithaa rĩa thaa 7 Ngai kunyita ugeni no mbere ndaya njĩtĩkĩria twambe twamũkĩre mamwe wa maria tukuharĩrĩirie. Na thĩinĩ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro kĩama kĩa acirithania bũrũri-inĩ gũkĩrĩra Inspector General wa borithi Japhet Koome nĩ kwaga gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho mũmbunge Peter Salasya thutha wake kũruta mũkana kũrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kakamega. We are saying Mwea rice mills is not going to be sold to any outsiders. Na amwe a atongoria a kĩũteti gũthonjera itanya rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni imwe cia thirikari arĩ hamwe na gĩthii kĩa mũcere kaunti ya Kirinyaga. We were having a brief consultation with the security team in line with the issues that have emerged in the recent past to do with the rampant insecurity in our sub-county. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Alego Usonga Samuel Atadi kwambĩka tabarĩra ya waki wa ceceni ya borithi kumana na ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Maya magagĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni @Muthingi TV, ni ĩrĩa kwangĩkwamũkĩra nĩ Mwangi wa Murugi. Na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ kĩama kĩa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KMJA nĩ magĩũkĩrĩire mũnene wa maborithi gũkũ bũrũri-inĩ Japhet Koome hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria nĩruo DCI nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũmaĩrĩria gũkorwo magĩtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mũmbunge wa mũmia cia irathĩro Peter Salasya na nĩ kũrũmĩrĩra mĩario agĩkorirwo akĩruta kana akĩrutĩra ĩrĩ ya mũkana kũrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kakamega Peter Salasya agĩkorirwo akĩrutĩrwo watho wa gũkorwo akĩrĩha makĩria ma mũigana wa ciringi 500,000 harĩ cira-inĩ ũmwe na rĩu acirithania aya kũgera kana mawakiri aya kũgerera wakiri wa Danston Omari makiuga atĩ no nginyanagia akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. A magistrate sitting in Kakamega gave a ruling whereby a member of parliament for Mumias East was ordered to pay some 500,000 shillings plus costs. The magistrate received serious threats on her phone, text messages from that member of parliament. She reported as it is provided for under the Criminal Procedure Code to the police. The police have not acted since that time to date. The threats, I have shared them with the members of the press. The DCI, to date, has not acted on what is expected for the DCI to do. Due to that inaction, the JSC, the employer of the magistrate, a constitutional office called the Judicial Service Commission, has demanded protection of its members who are magistrates and judges and the DCI to take action. To date, no action has been done. The Law Society of Kenya, where all magistrates and judges come from as members of the Law Society of Kenya, waded into this matter and demanded immediate action to be taken. To date, the DCI is on leave. It has not responded. It has not taken action. The Kenya Magistrate and Judges Association, through the President and Secretary General, issued a press statement demanding action, not by law. To date, nothing has happened. So the questions left now is that the KMJA has now come to its lawyers to demand, and we have demanded, and we have written a letter which we have shared to the public, addressing the Director of Public Prosecution.
tigane na icio na tukirongore riboti iria gitumurite kinjimuti goko bururi-ini na niati atongoria amwe a kiuteti na makiria kaunti-ini ya Kirinyaga ni magithiete na mbere na guthonjera itanya ria thirikari gikorwo ikiendia imwe cia kambuni na honge itiganite kuri urugamiriri kiumbe kuringana na atongoria aya na makiria aria makionekete gukirakario ni itanya ria thirikari ria gukorwo ikiendia githii kia mucere kia mwe makiugite ati matigikorwo magitikira na makiuga ati akorwo no nginyanagia githii giki kiendio no kiendeirio kuri arimi kuona ati no maikoragwo na shares nyingi guku kambuni-ini kana guku githii-ini giki ni riboti ya mwandiki tuti Jerry Wadungu. Ndeto igie kwendia kwa githii kia mucere kia Mwea hari kambuni 11 iria thirikari itanyite kwendia ni irarakite atongoria muingi wa Mwea makiria arimi a mucere undu uria utumite atongoria ya matongoritio ni mubunge Mirima Ingi uria wari munini wa gavana Peter Daberi ugiana gikaro ni gukwariria ndeto ino kuringana na mubunge wa Mwea Mirima Ingi githii kia Mwea gitikwenderia mundu kuma na nja wa Mwea agikorwo thirikari ni kwendia githii giki yenderia arimi a Mwea kugerera society ya arimi ya mucere ya MRGM. Tuhana ta turi arimi na nie hana ta nie mujumbe muthure wa Mwea constituency na twetikaniria githii giki kirerwo ni gigwikwo privatization tutikwenda kienderio any outsider. Uria wari munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Daberi augite kambuni imwe cia thirikari iria iri icigo-ini ingi ni koretwo ikirehe hathara kuri thirikari itinendio kuona atongoria icigo icio hamwe na muingi ni mareganite na ndeto ino igwa kiuga murimi wa mucere Mwea ni akunyararwo. Nyende kuga ati iganda ta Mumias kana KPA Kenya Ports Authority aikaria kuu ni mararegire ni indo ciao na marauga indo cio itigutwika privatized tondu ni irateithia andu akwao. The other thing ngenda go stress ni ati KPA is a parastatal fully owned by the government. Mumias is also a parastatal. Koguo mena reason ya kuga indo ni ciao na no ciendio kana ciage kwendio. Alfred Erito ari mubunge wa Mwea akiuga marwerere murimi wa mucere niguo githii giki gikirwo hinya na mucere ugurwo wega no andu riu matigwitikira ni githii giki kwenderio mundu kiumbe undu uria mugite niguo rongoreirio makiuga ona muthe wa kuheana mawoni mwena wa Nyeri atingikinyia kuu. Thirikari ya Kenya ti ya mundu umwe ona ithu twi thirikari-ini na thirikari-ini itu. Government for the people, of the people, by the people. We are the people. So matige gutwira ati no mendie na mucemani ucio marathondeka Nyeri ati niguo public participation irekirwo. What's how we don't recognize it as Mwea people. Meke no matigoke Mwea. Society ya arimi a mucere ya Mwea ya MRGM mari na shares cia gicunje kia 45 hari 100 riu muikariri giti wa Sako Ndegwa Muigai akiuga ni meharirie kugura shares cia thirikari cia gicunje kia 55 hari 100 niguo githii giki gikorwo moko-ini ma arimi hamwe na thirikari na ithu tuonete 45% na thirikari through National Irrigation Authority maka own 55%. Angikorwo atongoria othe a Kirinyaga matikwaria na mugambo umwe hari kwendio kwa githii giki murimi wa mucere aya gutigwa hatikaini atari na gwa gutwara mucere wake athinikane na acokio kia-ini. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Jerry Wadungu. Jerry Wadungu ni tondu wa riboti ino ritu gitigane na icio na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nyagithiete na mbere na guthingiria na gutetera bata wa kuramatwo kwa maria maturigiceirie na makiria gitaro-ini kia Afrika. Ruto augite ati mabururi na makiria maria maikoragwo gitwe-ini gia gitaro giki kia Afrika ni makoretwo makihatiririkana na njira nene kumana na uthukangia na wanangi wa maria maturigiceirie aritie ari kigomano-ini na mabururi mangi kana gia kwaririria mamwe kana gia kwaririria mitaratara itiganite ya kugacirithia maria maturigiceirie agithingata mabururi ma Afrika ko makenyitanira niguo gutigirira ati ni makihuranira ihoto ciao hari maria kana hari uthaitiri wa maria maturigiceirie. Beyond mere logistical challenges, the devastation further complicates the daily struggle for survival for many households and communities. The situation in our Horn of Africa region, in many other developing countries, lay bare the harsh reality of climate change. It is a poignant reminder of its disproportionate impact and a call to action
for all of us to mobilize rapidly to address this imbalance with urgency, solidarity, and inclusivity. As I've tried to say on many occasions, unless we rapidly repair and restore nature's unique economy based on harmony and balance, which is our ultimate sustainer, our own economy and survivability will be imperiled. Records are now being broken so often that we are perhaps becoming immune to what they are really telling us. When we see the news that this last Northern Hemisphere summer, for instance, was the warmest global average temperature on record, we need to pause to process what this actually means. It represents a new day for climate finance, a new day to help build trust, and it's a new day to build the true new climate economy. Africa, we are ready to play our part in full. The Nairobi Declaration, which we adopted at the conclusion of the first Africa Climate Summit, set out the vision and pathway for Africa to be a vital part of the global solution to the existential climate challenge we face. Tutigane na icio na ni ati arugamiriri a makanitha oro ndumwe na makanjura ni kuma kaunti ya Embu ni makihinyiriria athuri gwikorwo makioya ikinya ria gukorwo magitara ciana cia anake kuringana na acongoria aya ni makiugite ati mbeu njithi na makiria anake maikoretwo makiura kumana na athuri gwikorwo magiteaniria na gutirika ithenya riao ria gwikorwo makimatara na gutiganiria kana gutigira atumia uigerereki uyu gukiri ugo ni magithingatitwo ko makiigererekana na njira nene kuona ati maikoretwo makihuthira mahinda maingi ja wa micii yao na kana na uguo gukorwo makiaga gukorwo magitara na kana ciana cia anake. Ni riboti ya mwandĩkĩti wa Mbui wa Maina. Niguo guthaitira ciana cia anake aria makoretwo makiurira miago-ini ya thi na kuingirira unyui-ini wa njohi na dawa cia kurebia, atarani ni moritie arume kugia na uigirĩrĩki na kuoya ithenya riao na gutuika kionereria kiega hari anake anini. Na hindira mathie nja ni tura expect andu arume aya makure mari arume na makure mari andu avata thiini wa bururi witu. Kindu kia mbere mundu murume ni agirwo ni kumenya ati we niwe mwarimu wa twana tutu kana wa twanake tutu twoka riu. Atarani maugite thina wa ciana cia anake kura ni kumana na arume gutiganiria micii yao na kuthira mahinda maingi nja ya micii na gutigira atumia uigirĩrĩki wa kwariria ciana ciao kuria ciana ici iri fatara mugambo wa arume niguo kumonereria njira miturire-ini yao makiria ciumiriria iragimarire mweri-ini uyu. Mundu murume varia vonthe ungikorwo ri tiga mitugo yo riu, tiga ya mitugo ya mupango wa kando ati we ukonekaga na muka wingi no ndukonekaga na muka waku anti ciana cia ngina wa ciana cia ngina wa ciana ciaku ukonekaga na mundu muka wingi. Hindi ya mihango ya gukungwira ciumiri makiria maigana rimwe iria iragimarire thukuru-ini wa muthingi wa Tendri kaunti-ini ya Embu. Aciari makinyitanira gukungwira anake aya aria riu maumite ngathi imwe na guthie ngathi ingi. Ataramu makihuthira kanya gaka gukirira arume kumana na gutiganiria uigirĩrĩki wao wa kwariria anake anini aria makoretwo makiurira miago-ini ya thi na kuingirira maundu matari na uguni miturire-ini yao ta unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurebia na bangi. Twikire andu makunywa bangi na kunywa njohi tukeriganirwo. Ni ngorete arume ingi muno makomete rutere rwa barabara manyuite magethugumira makemera na hii ni tabia mbaya kabisa. Ni kindu turamenta ciana citu uru muno hindi ria arume makomete rutere rwa barabara, hindi ria arume makomete mitaro-ini, hindi ria arume methugumirite. Ndingimenya ungiukira hau ungira mwana waku urethugumeire niki. Kuringana na mutarani Reverend John Mwangi augite arume makoretwo matiganirie micii yao na gutigira uigirĩrĩki ucio kuri atumia, kiuga arume makoretwo matari kionereria kiega kuri anake, riu akienda macokie ruwe mukaro na gutema itemi riao kwaragiria na gutona na anake ao
makiria iria ciragimarire thutha wa kurikia kirathi gya kanana. Acoka magakomania na andu mena giko na andu mangi magwatia mirimu miuru muno, na mirimu ino ni coketwo arirwo family, mirimu ino ni coketwo arirwo atumia ao, na ni undu wina ruo runene muno kuona family igithira ni undu wa irresponsibility ya arume please imenyererei twina thina na kwi moini waugire arume kwina mbu umai tumiuge na twarega gucenjia bururi witu anake aya twaheana 55 megutwika andu useless. Augite na bata anyiti itemi kunanira njung'wa na kuhimbiria mihango ya guteitira anake matura-ini aria maraguciririo mitugo-ini ya urathoni makiria riri maingira mathukuru-ini ma secondary kuria aingi ao marorira. Wavota kuona maritwe mai mutarori-ini magwire kana marirwe nginya wona ni mathie manyitanite na mwiritu ucio tikoe muka ni mundu tu maungania na kuu na makiaragia ndeto cia thoni ira twitaga vulgar language. Mwarimu munene thukuru-ini wa Tendri Kariuki wa Njogu augite ni makoretwo na ataramu aingi niguo kwaraniria na anake acio, akienda aciari kurumirira ciana ciao na njira igwete niguo matikahengicwo ni amu mucera na mukundu wa kundu kwaga otake. Ciana ikingraduate umuthi twina gikeno tondu maundu aya ni tuhotete kumaria muno na ni njui ciana ikingraduate umuthi irangraduate ciana ciirinde guthie high school na go face challenges ya high school na ni njui ino ni thuna njega twahaririria thuna ya njiaro ya rucio na ni njui kuhitukira programu ino nitukugia ciana njega na nicio irio ya utongoria wa rucio wa bururi uyu kana kaunti ino itu ya Embu. Kariuki arenda arume kuhuthagira mahinda maingi na ciana ciao cia imwana niguo kumenya maria maragerera uturo-ini wao ni amu aingi ao makoretwo makiurira kumana na kwaga andu a kumatara. Thiini wa wiki igiri tukoretwo tukiaririria maundu maigana undu ni undu wa kuhaririria ciana ici. Nacio ciumiri ici ni cigathiriirie mihango ino ya thukuru wa Tendri na kuga ati ni mathomithitio wega maundu megie miturire na uria ciagirirwo ni kwirugamirira uturo-ini wao riri matanyitwo kuingira thukuru-ini wa secondary mwaka ukite. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Wambui wa Maina. Na nima Gikuyu akiugire ati mukuru gaya wonie muruna ningĩ gũkĩrwo atĩ wathi wakũra wendaga kuongererwo ũngĩ na nĩ ikinya rĩega na nĩ riboti njega ya mwandĩki Wambui wa Maina na arũme nĩ makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩonia mbeũ njĩthĩ na makĩria ya anake ũrĩa mĩtaratara ĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩikara. Nĩ riboti njega na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook ndakwĩra nĩ Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Nĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũgathiore mĩtambo nĩ amu nĩ ndagĩcokeria na mangĩ maingĩ metha-inĩ ya Muthingi TV arĩ gĩkũnjũro kĩa mohoro. Uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe
na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Nĩ twagicokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ twĩko tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ o rĩrĩ thĩ yothe ĩrakorirwo ĩkĩnyitanĩra harĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na mũrimũ wa HIV nĩguo wa mũkingo bũrũri-inĩ andũ anini nĩ makorirwo magĩthingatwo gũkorwo makĩmenyerera na njĩra nene kwĩyeherania mĩtugo o yothe ĩngĩmacũngĩrĩra gũkorwo makĩgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ kuona atĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩmagomera na njĩra nene kũringana na Omar Mwajama ũrĩa ũragĩtongorithia ũkũngũĩri ũmwe na wa gĩcũa-inĩ augĩte atĩ ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya matiganĩte harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ kũrĩ monekete gũkorwo makimaĩrĩria gũkorwo makĩhũrana kana gũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ makĩũrio gũkorwo mũndũ akĩoya o ikinya rĩake na ithenya rĩake harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Kusema kuna changamoto bado especially kwa upande wa virusi vya ukimwi, uambukizaji mapya ya virusi vya ukimwi, especially kwa upande wa watoto ambapo mwaka wa 2022 tumeona kwamba 21% ya watoto waliambukizwa. Alafu kwa upande wa vijana AYPs tumeona pia 27% au katika 500 people who have been newly infected au 21% the 27% kati ya vijana wameambukizwa. Hizo la kwanza ni kuepukana na kujiingiza katika mapenzi hayo ya kiolelaolela. Na ili kuhakikisha kwamba kuna kudhibiti jambo kama hili, mipira hii ya kondom iko ya kutosha na itapatiwana tu kwa wale ambao tuna uhakika kwamba wako katika yale mahusiano ambayo yanaweza kwa wao kujiambukiza katika virusi hivi vya ukimwi. Ukiangalia rehabilitation ambazo ziko na kada NSDCC Mombasa County Department ya Health wameweza shikana pamoja kuangalia kuwa hizi athari za janga la ukimwi haliwezi kutatiza utumizi wa madawa kulevya na kuweza kujitoa na kurudi katika ile hali ya kawaida. So hii inatusaidia pia kupunguza magonjwa ya ukimwi na pia kutuweka mahali pa sawa. So the first thing kuanza nayo ilikuwa unafaa uanze na condom. At least inaweza kusaidia. Pia ni kinga bora ya kusaidia katika maisha yako pia. Kuvaa hizi condom nimezivaa hapa kwa masikio na kwa kichwa. Nina furaha manake ni tayari mimi najionyesha kuwa mimi najikinga mwili wangu na mwaka huu ni mwaka mwisho wa mwaka tunamaliza mwaka. Niatakikana kila mtu ajikinge kwa sababu kujikinga ni muhimu na hata pia kuna dawa zinaitwa PrEP pia mimi uzitumia. Hizo ni dawa nzuri sana ukijikinga pia inakusaidia kupata ugonjwa wa ukimwi. Na kũrũmĩrĩra ũhagũku kana ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkorwo ikĩongerereka na njĩra nene gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Alego Usonga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Siaya. Wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ Samuel Atandi ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa GCDF nĩ mekĩte maũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩgacĩrithia ũgitĩri na makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũringana na mũmbunge ũyũ nĩ akoretwo ona akĩgathĩrĩria thirikari nene nĩ makinya marĩa ĩgĩtacũkĩtie harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na ikundi cia wĩkinaĩ na iria ikoretwo ikiagagia thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ.
we were having a brief consultation with the security team in line with the issues that have emerged in the recent past to do with rampant insecurity in our sub-county. And I'm happy to say that I also had the chance to meet the new security bosses in Siaya. As you are aware, we had a campaign where we were asking the national government to make some transfers so that we have new officers. I'm happy to report that right now we have a new county police commander who has just arrived. We have the new head of intelligence. We have also the new head of Department of DCI. So all these new officers have arrived, and I have had a good chance to talk to them and to engage them on their approach to resolving the insecurity challenges that we have had in the county. And I'm confident that the approaches that they have told me is going to work for our people. So what I want to tell our people right now is that to give you confidence that we have a team here that is capable of handling our insecurity. And I want to give our people the confidence that please operate normally. Don't fear, because whatever plans that have been laid on the ground to help us resolve the challenges that we have is going to work. The other issue that I wanted to say, in line with the transfers of police officers, we have had an assurance from the new county commander that he has put in place plans to also be able to change or to transfer some of the junior police officers who have been here for long. As you are aware, there are some officers that have been here for more than 3 or 4 years, and they are familiar with the environment, so we need them to also give way in line with the policy of the Kenya Police Act that says that officers should not overstay in one station. My assurance to the people is that security will be enhanced, and we'll enjoy the festive season without any challenges. We know areas of concern which we are focusing on. I might not want to reveal that because that might compromise on our strategies, but my assurance is that we are on top of things. Na arita njira ya guteithiriria hari ukuria wa taranda na iheo kuri mbeu njithi mutumia kana mubunge wa gicigo gia Kibra niwe Cynthia Nyamae mari unyitaniri na murugamiri munene wa kambuni ya RIGEA niwe mwalimu Peter Olero hamwe na maafitha a thirikari ni makenyitanire hari uruguria wa mutaratara wa guteithiriria gukuria taranda ici uikaine ta #488 for Kibra ni uria uruguritio mugunda-ini wa Mamangina gutanyitwo mubango uyu wikorwo ugiteithiriria na makiria gukorwo magiaka kiharo kieru na gia kiri guteithiriria mbeu njithi gukorwo magikuria iheo ciao oro undu umwe na taranda. Changamoto nyingi sana hapo Olympic Primary School. The school has over 5,500 students, lakini watoto hawana pitch ya kucheza. Pahali watoto wanacheza wanaumia sana. Tukaona wacha tutafute hela na tuanze project ya kutengeza pitch. It will be a multi-purpose pitch. We hope that by the end of it all, after 1 month, we'll have a complete field, knowing that after January, the students will be back to school, and we are hoping Kenyans will help us to raise the funds zile zinawezekana tujenge kiwanja. Kutoka kesho, I'll be walking 488 kilometers from Mombasa to Nairobi to raise awareness and also to raise the funds. Kambuni ya umemeleke ya Multi Choice Kenya ni irikitie kuruguria mutambo wa GoTV stream na uria utanyitwo ikorwo ukihe muingi mweke wa ikorwo magikenera thinema na maundu mangi matiganite ma gwicanjamura na makiria ihinda riri ria ukungwiri wa mambura ma thigũkũ. Kuringana na murugamiri munene wa kambuni ino uikaine ta Nzotha Miranda augite ati mutambo uyu ni ugukorwo na ugiteithiriria hari kana ugiteithiriria aciari hari kuhurana na mitugo miuru ya ciana ciao na iria makoretwo magithoma na makiria nenda-ini cia ukinyaniria kuona ati ona thinema iria cikigathikitwo mutambo-ini uyu wa GoTV stream ni njikirire kana ni ikoretwo ikigathikirwo mihaka itiganite. So today we are launching for the first time an application for our GoTV customers. They will be able to watch online at no extra costs live TV
and video on demand. This is a revolutionary moment because for the last 17 years our customers have been asking how they can watch on the go, and I think this the GoTV stream is the solution. As we go into Christmas and we know we like to go travel back to the villages or to holidays, you don't need to disconnect. You can take your entertainment, your video entertainment with you. Security is it's a very important point for us, especially for kids. Our content on the app is curated based on the age profiles, and that's why we have ability to create secure parents, secure kids profile, so they access age-appropriate content. With parents can set up pins so they have control of what their kids are watching. Part of parents Partners Against Piracy PUP, and is definitely a big concern for us. You know, in Kenya we estimate to lose around $2 million per day on digital piracy. You know, from across industry, from music to gaming to video. So it's something that we've been working with the partners, with the authorities, to keep curbing that. Every day we have more developments and new technologies to find the piracy. As you know, it's an ongoing battle for the industry. Riboti iyo igagitwikira gaturumo ka mohoro maitu magikunjiro kia mohoro ngatho cia mwanya muno ni gugitikira kunyitanira na ithuoro ndumwe na gwika na njira ya mwanya kuria nenda-ini cia ukinyaniria ngugwetwo mundu gwetwo Ben Murugi na Wambui wa Maina magakirugamirira timu Facebook. Ngatho cia mwanya muno na kuria magikinyanira mutamburuko uyu wa mohoro mundu ngai gucokeria ngatho cia mwanya muno na ni timu yothe iria agitigira ati mohoro maya ni magukinyira na njira ya mwanya. Ndugaikorwo ugithenga kuraihu ni amu nayo tafarira ya metameta cia mathako ni gukorwo igioka ona cia kihanda thai nyanya na mundu gwetwo That Sport Girl, mundu gwetwo Wambui wa Jauna no imwe ko mukinyitanira nake hwaini cia kihanda thai mwe kumenyithie uria bururi wa Kerio ngagai kwendithĩria mahinda mega tugicemania harucio ona ngai enda ni ria kone Mwangi wa Murugi.